to anini muno. Meririria ma kwigwatira wikaro ni undu koragwo na andu aingi ona gutwika garama ya kugia na nyumba ni nditi nene ne fataraga mubango mukinyaniru undu uyu ugitiga andu aingi mari ona kioneki gitakahinga. No riu ngirimiti njeru iria ikaniriirwo gatagati ga bengi ya cooperative na kambuni ya kibesha ya Enwealth ni ikuhotithia a Kenya matanyihire milioni 3 kugia na wikaro makiria aria makoragwo meyandikithitie na thikimu kana pensions aria mariheagwo ngombo cia kugura nyumba na mari na mweke wa kuriha ngombo ici nginyagia ihinda ria miaka 20 kuringana na miaka iria mundu atigitie niguo ahuruke wira uria andikitwo. Mubango uyu niguo wa mbere kurugurio guku Kenya kurumirira gucenjio kwa watho wigie marihi ma mbeca cia pension uria riu uretikiria amemba a thikimu ici kuhuthira nginyagia gicunjĩ kia 40% kia muthitho wao kugura nyumba. Rungu rwa mubango uyu riu mumemba o wothe ukoragwo na pension no ahote kugura nyumba ya Ororoi wa Kameme TV tugacoga muharane undu wa gutukana kwa riboti cio riboti yegie arutwo kuingira thiini wa karathi gia form 1 tugukorwo tugikurehera ihinda ritari kunene no kwa ndagika ino ngwataniro ya ene mikawa unyitaniri na nyititemi ruhonge-ini rwa ugendi riu nao ni marutite mukana wa kugomera mawatho ma COVID-19 makiuga ati urarutithio wira na muthutukanio na makiaria na andiki a mohoro. Ene mikawa ino maugite ati thirikari ikoretwo ikihingura sekta iria ingi iria icangagira utonga wa bururi ino yao ndirumboyagio na mukana uyu ukite thiku imwe tu na ne thutha wa ministry ya ukui kwanirira ngari cia ukui wa muingi cicokereria gukuaga athio ta mutugo wa nahau kabere kwambiriria tariki 9 mwambiriria-ini wa kiumia giukite. Gathoni wa Ng'ang'a na riboti makiria. Ene mikawa no gukaya marakaya thutha wa guthie na mbere na gutara hathara amwe ao magicungiririo kuhinga biacara ino kaimana kurumirira mawatho maria mikawa ino yagathikirwo ni thirikari thutha wa bururi kugumirwo ni king'uki gia COVID-19 mweri-ini wa 3 mwaka wa 2020. Gitumi giki nikio gicungiriirie ngwataniro ya ene mikawa hamwe na nyititemi ruhonge-ini rwa ugendi kugia na mucemanio wa hamwe kuria mahinyiriirie kuga riu ni mekung'athiria mawatho maya kuona ni mahinyiririkite kwa ihinda iraya hatari na umithio wa gukuria biacara ino. We are experiencing or having a feeling that then there is so much focus, negative focus on the tourism industry. It appears the policy makers and the people making some of these decisions are not consulting or are not in sync with the role and the significant impact of this industry to the economy. Makiaria mari kaunti-ini ya Mombasa ni mokiriire thirikari na kiria maugite ni mathutukanitie na njira nene kuona riu ndirarumbuia mateta mao uria kwagiriire. And therefore we are wondering what is the rationale, what is the reasoning behind some of these directives. Because if they are going to be given haphazardly the way they are being given without any scientific backing, without any engagement, then we feel the industry is being killed, is being pushed to a corner, and we are left with no other option. Probably we also need to rethink a defiance move, because we cannot watch ourselves and an industry dying just like that. Because then we need to find a way of cushioning the industry and supporting the industry. Oho ni maugite gutire na wigananu hoka ni thirikari kugathika mawatho makung'ethanira na murimu uyu kuri honge itiganite kuria mongereire kuga matingihota guthie na mbere na kurumirira na mbere ya mahetwo ya kuoya gicunjĩ kia 50% kia andu mikawa-ini ino. We have actually invested heavily in complying with these protocols, and therefore any directives that are given should be able to take cognizance of the investments that have actually happened place, the investments that have actually taken place, and the compliance levels that we have actually put in place. Ngwatanĩro ĩno rĩu nĩ yũrĩtie thirikari gwetha njĩra ingĩ na kĩhonia kĩa narua gĩa kũhingũra bũrũri nĩguo kũgacĩrithia ũtonga waguo honge-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ kuona gĩcunjĩ kĩnene kĩa ene mĩkawa hamwe na aruti ao a wĩra nĩ marĩkĩtie kwamũkĩra njanjo ya kwĩgita mũrimũ wa COVID-19. We are very well aware that 2022 is a highly politically charged year, and therefore if we don't make any savings now, we actually don't know how we're actually going to cushion and run this industry
post-2022. Maya mokite thiku imwe tu thutha wa ministry ya ukui kwanirira ngari ciothe cia ukui icokererie gukuaga athii ta mutugo wa hau kabere kwambiriria tariki 9 kiumia twerekeire thutha wa ngirimiti ya uiguano gwikiranirwo gatagati ka ministry ya ukui na nyititemi ruhonge-ini rwa ukui muthenya wa ira. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni wa Aya na nĩ tukicokereria thĩinĩ wa riboti itũ ĩgiĩ ministry ya gĩthomo kuongerera kahinda kangĩ ga kiumia kĩmwe kĩgiĩ woyani wa arutwo a form 1 nĩ mongereirwo kahinda kau gũtigĩrĩra arutwo othe nĩ makorwo makĩingĩra thĩinĩ wa kĩrathi. Riboti ĩno nĩ ya Ngina wa Ndurwa. Mĩhang'o ya woyani wa arutwo arĩa maraingĩra kĩrathi gĩa form 1 iratanyĩtwo gũtirihwo mũthenya wa ira kũrĩa no gĩcunjĩ kĩa 90% kĩa arutwo arĩa mekire kĩgeranio mweri-inĩ wa gatatũ mararĩkĩtie kwandĩkithio thukuru-inĩ itiganĩte. Niguo gukinyanĩria gĩcunjĩ kĩa 100% kĩa woyani ũyũ, ministry ya gĩthomo nĩ yongereire ihinda rĩa kiumia kĩmwe kũrĩ aciari arĩa matanahota gũtwara ciana thukuru-inĩ kũrĩa maretĩtwo hamwe na arĩa maraikĩtie mahoya ma gũcenjia thukuru. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩrekereirio nĩ ministry ya gĩthomo oho ĩkĩũria arutani anene a mathukuru kũiyũkia arutwo ona arĩa matarĩ na mbeca cia marĩhi ma thukuru no maiguithanĩrie na aciari ũrĩa mbeca ici ikũrĩhwo. Akiaria thukuru-inĩ wa Jamhuri muthenya wa ira, mutabarĩri wa mĩhang'o ministry-inĩ ya gĩthomo Sarah Ruto augĩte gũkinyĩria hwaĩ-inĩ wa muthenya wa ira arutwo aingĩ arĩa metĩtwo thukuru-inĩ cia gũkoma nĩ marandĩkithĩtio ũkĩringithania na arĩa maraingĩra thukuru-inĩ cia kũinũka o muthenya. Unfortunately, there is a very sluggish reporting, especially in day secondary schools. And we imagine that perhaps parents are still hoping for boarding schools. I think many feel that the schools of repute are just boarding schools. But we also know of very many day schools that are doing very well. Thirikari ĩrĩ na matanya ma kwambĩka mũngũrũrio wa nyũmba kwa nyũmba ta mĩaka ya hau kabere gũtigĩrĩra gũtirĩ mũrutwo ona ũmwe watigĩrĩrwo. So we would like to encourage parents and guardians to support the students to take up their places in the various schools that they have been called to. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Ngina wa Ndurwa. Ngatho Ngina wa Ndurwa. Riboti itũ ya oro muthenya andũ 1,205 mekĩrĩtwo mũkonde gũkorwo na homa ya COVID-19 gwa kahinda ka mathaa 24 mahĩtũkĩte. Ithabu rĩa hamwe rĩu rĩarĩa othe mena mũrimũ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ 211 na andũ 28. Rĩrĩ gĩkĩro kĩa ũtambania wa mũrimũ ũyũ kĩrũgamĩire gĩcunjĩ gĩa 14.8 harĩ igana. Ihinda-inĩ ta rĩu namba ya arĩa makuĩte kumana na mũrimũ ũyũ nĩ ongererekete na andũ 29 gũkinyithia andũ 4,117 arĩa makuĩte gũkinyagia rĩu, na namba ya arĩa mahonete nĩ ongererekete na andũ 1,242 na gũkinyaria andũ 197 na andũ 29 arĩa othe mahonete kuma rĩrĩa mũrimũ ũyũ waingĩrire gũkũ bũrũri-inĩ. Thaici ũguo njĩtĩkĩria twambe twĩkĩrie oro hanini mohoro matũra-inĩ nĩ megũkorwo magĩthiĩ na mbere ihinda rĩtarĩ kũnene, na ngwĩhoka no ũratũrũmĩrĩra Facebook, Twitter na ũndũ ũmwe na gwa 21182 nyambe thiĩ thoko. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. of Medical and Health Science, Animal Health, Business and Technical Studies nĩ thukuru wa kĩrĩu ũrĩa wĩ Murang'a taũni. Ihinda rĩrĩ Edinburgh College nĩ maranĩrĩra intake harĩ kothi cia diploma na certificate ta Clinical Medicine and Surgery, Nursing, Pharmacy, Community Health, Lab Technology, Health Records, Veterinary Medicine and Artificial Insemination. Oho nĩ mathomithagia Journalism, Business Management and CPA, Cosmetology,
full secretarial and front office, hospitality, electrical and electric engineering, plumbing and pipe fitting, ICT, fashion and interior design, aviation na kothi nyingĩ. Edinburgh College mena kũndũ kwega gwa gũthomera, lab hamwe na library cia kĩrĩu cina indo ciothe na oho mena hostels. Macerere ũmũthĩ wĩyandĩkithie kana ũhũre thimũ ĩno 0711 607 607. Edinburgh College, breaking barriers. Mutumia Agathare angĩoneka kũ? Aragia ciugo cia ũtugi na ruo rũrĩmĩ rwake rũrutanaga maũndũ ma ũtugi. Nĩarũmbũyagia maũndũ ma nyũmba yake na ndarĩaga irio atanogeire. Ciana ciake ciarahũka cikoiga arorathimwo. Kwamũkĩra kiugo gĩkĩ ta rũgambi rwa thimũ yaku, hũra *811*390#. Danwood Properties Limited ni maragwitira project ya weretwo Mutaita na Kuru Phase 2. Ici ni broti prime cia commercial na residential. Broti ni cia 50 by 100 na thogora ni 350 tu. Broti cia o mita nini tu kuma Kenya Pipeline Company na kilomita 1 kuma barabara-inĩ ya Ramia Pipeline guthie Kongasis. Kwina mai, thitima, farajega, mathukuru ona ceceni ya borithi ĩrĩ hau hakuhĩ. Ũka wĩgwatĩre broti yaku ũmũthĩ na 350 tu itanathira. Macerere Naikuru City, Kenyatta Avenue, Wilma House, first floor. Thimone 0717-275-345. Danwood Properties Limited. Future investment today. Watch Africa rise in the land of the rising sun. It's the first time in Olympic history. She is the world champion. Watch the rise at Tokyo 2020 on 8 dedicated channels on SuperSport, your world of champions. Get connected with DSTV. Kameme TV. Ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra, gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Facebook itũ ya Kameme TV Kenya yakwa mũndũ kĩũmbe nĩ ya Gichimu Joseph. Tũthiĩ na mbere na mohoro maitũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Thutha wa mĩtangĩko ĩrĩa aikari itũra rĩa Kĩenderi Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ makoretwo makĩgerera na one kumana na gũthũkanga gwa barabara, rĩu nĩ mahũmũkĩte amu waki wa barabara ĩno nĩ wambĩrĩirie. Kũringana na aikari aya, atumia maragĩagĩra ciana barabara-inĩ na rĩrĩa marathiaga gũtwarwo thĩinĩ wa mathibitarĩ, kuona ndĩragerekaga ona hanini. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ mũnene wa Mbogo augĩte atĩ thirikari nene nĩ ĩheanĩte makĩria ma ciringi bilioni 4 harĩ tabarĩra cia waki wa barabara gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Wainaina wa Kĩarie akoragwo Kĩrĩnyaga. Barabara ĩno ya kilomita 2 kuma itũra-inĩ rĩa Kĩendieri gũthiĩ nginyagia taũni ya Kĩrũgũya ĩkoretwo arĩ gĩtango kũrĩ aikari a matũra maya, kũrĩa makoragwo makĩgerera mathĩna maingĩ mĩhang'o-inĩ ya ũkui. Kũringana na atumia kuma itũra-inĩ rĩrĩa Kĩendieri, ti ũmwe kana erĩ managĩra ciana barabara-inĩ ĩno magĩtwarwo thibitarĩ amu ngari itingĩrahotire kũgerera kuo. Tarĩu ndĩcuka citũ ina mũtumia baretagwo Miri ithireire barabara ĩno nĩ ũndũ wa kuoya atumia makĩthiĩ kũgĩa twana, tũkamathera ciana o bau tũkarigwo tũgũtwara kũ. Koguo mheshimiwa rĩ nĩ twakena mũno nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio, no nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa mheshimiwa gũtũthondekera barabara tũterĩgĩagĩra ciana barabara kana nĩ atĩ atumia. Rĩu nĩ twacokeria mheshimiwa witũ ngatho, twamwĩra athiĩ na mbere. Mwena-inĩ wa atwarithia boda boda, hĩndĩ ĩrĩa mbura yaura, barabara ĩno ĩkoragwo ĩihũire ndoro, ũndũ ũrĩa ũritũhagia mĩhang'o ya ũkui. Tũcokie ngatho nĩ gũthondekwo barabara ĩno. Mathĩna marĩa tũbĩtũkĩire barabara ĩno nĩ maingĩ mũno. Ona ongĩrora magũrũ maitũ gũkũ mabana irĩma nĩ andũ mabikibiki gũkwaga barabara ĩno. Ndĩrĩa ndĩrĩiguo rĩrĩa ngĩrora mindũ na raita ya njabarĩa niyo ndaĩria Ngai nĩ thengiũ. Tondu tũrathirũkaga njĩra ya koigo yothe na nĩ ndĩibu. Reka ngwĩre tarĩ guo ngĩkua customer umĩte nake Kĩandieri kurĩte biũ ũtuĩke nĩ ũkũmũikũrũkia barabara ĩno, ona yaba ũikũrũkaga ũkĩraga Ngai ndeithia tondũ nete bingĩka nginya mbũrĩki. No rĩu maya mothe nĩ megũkinya mũthia
amu thirikari nene nĩ ĩheanĩte kĩgĩna na waki wa barabara ĩno ya kilomita 2 nĩ wambĩrĩirie, ũndũ ũrĩa ũkũhingũra matũũra marĩa marigicĩirie taũni ya Kĩrũgũya, ta ũrĩa mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ mũnene wa Wambũgũ aratarĩria. Mũno Haya, riboti ĩyo nĩ ũndũ wa gũtukana tũgũkorwo tũgĩkũrehera thĩinĩ wa mohoro maitũ marĩa marũmĩrĩire ũhoro wĩgiĩ waki wa barabara kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga county. Atumia kũgĩra ciana barabara-inĩ ti kaũndũ kega kana atĩa? Haya, tũthiĩ kũrĩa Laikipia. Ũkirĩte kĩeha na ihoru itũũra-inĩ rĩa Gatundia wadi-inĩ ya Marumaneti kaunti-inĩ ya Laikipia, no nĩ thutha wa mũingĩ wa itũũra rĩu gũkora mwĩrĩ wa mũndũrũme ũmwe oro wa itũũra rĩu oragĩtwo na njĩra ya ũnyamũ na mwĩrĩ wake gũteo mũkĩra-inĩ wa barabara, ũndũ ũrĩa rĩu mũingĩ wa mwena ũyũ ũkuruhanĩtie na wendia wa ũnyui wa njohi mathaa-inĩ ma ũtukũ thengia wa mũkana wa curfew, ta ũrĩa Francis Wawĩra nake aratũtarĩria. Gũkũ nĩ itũũra-inĩ rĩa Gatundia kũrĩa mũingĩ woiyũirwo nĩ kĩeha kĩingĩ thutha wa mũthuri ũmwe mũkũrũ ũkũrĩkanĩte ta Patrick Ndirangũ kũragwo nĩ andũ matoĩkaine mathaa-inĩ ma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ hĩndĩ ĩrĩa arainũkaga gwake, ũndũ ũrĩa ũtigĩte aikari marĩ na hahũ nyingĩ. Aikari aya arĩa maretarĩria maiyũirwo nĩ ruo rũingĩ nĩ makũmithĩtie gĩko gĩkĩ, makiuga ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri ikoretwo ciĩhĩrĩirie na gĩkĩro kĩnene, aici makĩrongoreria makĩria mahiũ mao. Ũndũ rĩu ndagĩka ta ĩno angĩkorwo rĩu nginya ũmũthĩ ũyũ tũkĩaria ma tũkĩinũka hwaĩ twainũkire o wega, no he mũthuri ũrainũkaga kĩndũ thaa 2 aracemania na mũtino aroragĩrwo handũ harĩkũ na nĩ mĩkorera amũragire. Ira tũrarigwo atĩrĩrĩ kana andũ mathiaga kũiya ng'ombe aracemania nao aramamenya maramũraga. Ithuĩ tũrakaya tũkoragia atĩrĩ thirikari ĩno itũ atĩrĩ ya Uhuru yũkegerie gũtũteithĩrĩria na matũteithia matũthondekera security rĩ, ithuĩ tũtirĩ na thĩna. Gũkoretwo kwĩna thĩna ũcio wa ũici, na ũici ũrĩa ũkoretwo ũrĩ kuo rĩ, we ũrokĩra rũcinĩ ũgakora indo ciaku nĩ cithire, ũgakora nĩ kũhingũrirwo, na andũ arĩa makoretwo makĩiywo rĩ, mũndũ wakorwo nĩ abuata indo ciake rĩ, ũgakora kwĩna handũ rĩngĩ ciakinyire rĩ ikaganjia na ikaganjĩra gũtirĩ na kũndũ kana indo icio nĩtacironekana kwĩna handũ ciakorwo cibangĩtwo. Mũingĩ ũyũ ũrĩa ũtigĩtwo ũkĩaria ndeto ĩno na mĩhehu ũroiga biacara taũni-inĩ ya Gatundia ona ndĩrarutĩka kuona andũ aingĩ makoretwo makĩinũka andũ metarĩ raingĩra, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte biacara nyingĩ ciage gwĩka wega. Ũyũ ũrakuire nĩ mũthee wakwa etagwo Patrick Ndirangũ, nĩ ira hwaĩ-inĩ arahũrĩirwo haha ũtukũ kĩndũ thaa 2 tũgĩtwo haha mũciĩ tũrakora ahũrĩirwo haha na tũtinakĩmenya nũũ, no twende na tũkĩheo ũgitĩri andũ a area ĩno arĩa magĩtigara, tondũ rĩ nona angĩkorwo kũrĩ gĩkuo mũndũ ũmwe rĩ, nona ũcio nĩ thĩna mũnene mũno. Nĩ ta ũndũ organized nĩ andũ arĩa tũtaramenya na nĩ arĩa maratĩka opportunity ya ithurano, tondũ o mwaka twakuhĩrĩria gĩthurano kĩnene maũndũ maya nĩ mecokagĩra gũkũ, ona andũ nĩ moragagwo, aingĩ makaunangwo magũrũ na rithathi, arĩa angĩ makoragĩrwo kwao na maũndũ mangĩ maingĩ moru, na gũtirĩ hingo tũkoragwo twĩna thayũ hingo ya ithurano. Mongereire na kuga ũici ũyũ waya gũkorwo ũracũngĩrĩrio nĩ wendia na ũnyui wa njohi mathaa-inĩ ma ũtukũ, aha makĩorota rũhonge rwa borithi mwena ũyũ nĩ ũndũ wa kunĩra maitho endia njohi. Jua polisi wafanye kazi, sababu sasa polisi hatujaona hata siku moja, sababu sasa mbuzi imeipigwa karibu mara 10 hapa na hatua ya kufuata ya kusaidiana na wananchi hakuna. Mimi ni moja tulifuata ingine mpaka Rumuruti na tukashindwa mali iliingizwa mguu ikapotea. Kumana na ndeto ĩno mũingĩ ũyũ ũrahoya thirikari ĩtĩkĩre kũmakĩra ceceni ĩngĩ ya borithi na namba ya maobitha arĩa marĩ matungataga ĩkorwo ĩkĩongererwo na ihenya ũrĩa kwahotekeka, kuona matiramenya nĩ atĩ ũngĩ ũkũrũmĩrĩra. Nĩ tũramera moke matũrangĩre hamwe na indo citũ. Na police station ĩho no ndĩrĩ ngari na thigari iria ciho nĩ nini mũno, nĩ irabatara kuongererwo, tondũ police station gũkorwo ĩna thigari 4 rĩ, na ithuĩ tũrĩ aikaria gũkũ kwanza ahũri kura tu twĩ makĩria ma 5,000, ĩndũ gũkĩona rĩcio nĩ nini mũno,
nĩ tũrabatara tuongererwo thigari. Thakame ya mũndũ ti ya nyamũ na ya ndirango nĩ irarĩrĩra kĩhoto kĩayo. Mũingĩ wa gũkũ ũgĩtigwo na kĩũria kĩa nĩ nginyagia rĩ magũtiga gũtharĩkĩrwo nĩ mĩitũ ĩno. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Gatũndia Marumaneti thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia, niĩ naniĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira. Egi Mwangi wa Wawira nake gavana wa kaunti etagwo Ndiritu Mũrĩithi, gavana wa kaunti ya Laikipia. Haya, tumũrĩke ndeto njega rĩu cia ũmwe witũ. Nĩkuma na ngemi na andũ hio thĩinĩ wa kanitha wa Jubilee Evangelistic kũrĩa mwena wa Thika. Nĩ hingo ya ũhikia wa ũmwe witũ nĩ mwandĩki ũrĩa wĩkaine ta Mathio Ndung'u ũrĩa wĩkĩire ũhiki kanitha ũyũ kũrĩa ahikirie mwendwa wake wa ihinda iraya ũrĩa wĩkaine ta Margaret Ndung'u, ũhiki ũrĩa ũkũhumbĩtwo nĩ riri mũno makĩria, na ũhiki ũyũ wambĩrĩirie kanitha-inĩ. Thutha ũcio makorwo magĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya Uzima Center mwena wa Ngoigwa kũrĩa magĩkorirwo magĩkenerera irio cia hwaĩ-inĩ. Ũhiki ũyũ ningĩ nĩ ũkorirwo ũkĩrũmĩrĩra mĩtaratara yothe ya COVID-19. Rĩu Mathio ena mũndũ. Tuwapigie makofi anapo. Mimi Matthew Ndung'u nakupatia pete hii kama alama ya kufunga ndoa utakayopata baadaye katika siku zote za maisha. So when we pray for this, we are sealing it. Ubwo twetekanirie maana Aya, nĩ gĩkeno kwĩ njamba ĩyo ĩtagwo Mathio Ndung'u, na thaa ici njiguaga mũndũ marĩki kũhikania ngama mathiaga kũ ihinda rĩigana atĩa? Ndarona mohoro rĩu nĩ mathire. Aya, tũingĩre mathako-inĩ. Bũrũri wa Kenya nĩ ũteteire riri wa ihenya rĩa gũtua ng'ongo mwena wa Nyarari, na nĩ thutha wa Perez Jepchirchir kũhota ihiga rĩa thahabu, ũkũ nake Brigid Kosgei akĩhota ihiga rĩa